Ni twandikirwo marua mangĩ. Ni magutharia maria ma mbere. Oh yes. Anatoka kwa file na replace. Exactly. Ndio ndo maundu rege maugirwo in your life. And there is power in the word. Yes. Yes, ukeranga yandika marua mangĩ. Tondu maingi maundu maria na makumite thutha by the way ona ndwari ho makiugo. Asa. Na ndumenyaga. We nigo ciragi we uragia niki kingiko gituma maundu mahanike ugo marahanika. Mundu ni athiaga mbere ya Ngai ukamwira by the no gakua kindu gitagwo igongona ria njino. Ukamwira ni undu wa maria ingikorwo itekumenya. Yes, magwetetwo. Kana hihi manekwo. Yes. Magatuma tumwo thutha. Ni yundu ici itatuthiraga itatwehagirira. Yes. Ngara mwathani ndaguthaitha unjohorithanie namo na igongona riri ria njino. Exactly. Yes. Ni ukana nake Ngai akandika irua ringi akathia gacomora riri arekiritwo. Exactly. Failo ini yaku kunengereria ringi rieru. Yes. Andu manike makambia kuga no atwika Oscar. Maiguaga nya wiki gamba kugwaku tairaria. Kwire maundu maingi by let me tell you ni kuri roho wa stagnation. Na nui when you are stagnated somewhere ukona hope ya ku move. No hena roho akindu gitagwo stagnation. Andu matiri mamenya ugo by the way. Okoraga ati wina mwana ona kuri andu tacio by the way ukaiguaga ciana ciaku itiaga kweyo nginya rifa. Guku irathoma. Yes. Ukaiguaga yes na oreka wega no ukaiguaga ati mwana ucio miaka 5. Kirathi kira guku gukorwo akirikia na miaka 4. Ena miaka 5 gucokera ugakora no aracokera. Ana tumaundu tungi by the way tutuma mundu aga stagnate. Yes. Wakoraga ati kawira waruterwo haru. Ugakirwo gitanda gikaunika na no ithanduku ti wakiigirira. Yes. Ugacoka nduka ukagura kingi ningi ukirakirite riu ningi ukagura firiji ugacoka ukaigua ati ningi niguo kathitima ngaciagia kana ndui nirahurire. Haya ukaima hau akiwa reke mbiririe kawira kangi kana reke nyambiririe kuriithia itu maundu twa muthemba ucio kana reke hande. Ukahanda ikario ni ngunga ukoragwo wi busy ugocio tendo wendo rageria ukoragwo wi busy throughout. You're your part. Exactly. Yes. You're playing your part confidently. Yes. No ugakoraga atiriri you are not moving forward. Na drona kindu gitagwo umithio wa mawira maria ureka atia uraruta we there you are there stagnating. Yes. Stagnated somewhere. Ukambiriria biashara by the way no konaga ati dra break even. Yes. No ni tera break ni urageria kumihuhiriria na dra break even. No ni tereka atia ni tera break ni nyamwira kwe mwihoko tondu rakwe mwihoko tondu mweri uyu uri it performs well. Yes. The next 2 months ugacoka muko it performs badly. Yes. No ukagia na kindu gitagwo mundu wothe ustagnatete akoragwo ena mwihoko wa moving forward. Yes. Tondu andu agustagnate ni kwehera ungiehera andu akorogama hau ni takarisi wa vistari ni urire ati weterere Mansai mumire iratha inyaga agwetagwo stagnation. Riu etereire wagiriru ati wike atia woneke haria heragwo ati mundu ucio na stagnate ri ni haria eheraga agathi undu-ini ingi no undu ucio gatuika successful tondu uyu ni warega. No ni kuri mundu makoragwo ukonaga ati they are like sequence of events. Yes. No anyita maundu maria areka ukonaga ona ageri uyu hena uhoro ucio wa gustagnate ageri uyu hena uhoro ucio wa gustagnate ageri uyu kwina uhoro ucio wa gwicokera ndai no uhoro wikikaga watwika ati ni warika asa ugatwika ati undu ucio by the way ni igana kwa igana asa no onekaga tu by the way ario busy ndahumukaga na saitani kurutithia wira andu mawira macio saitani akoragwo pro gitu ni kanito ni kalisi obise wa ngoma saitani iko the way so much busy na gutire kindu ndore na maumirira ndore na riri ndore nginya na kindu gitagwo kirigiriro kia rucio uikaraga wi mwahuku. Yes. Uikaraga wi mwahuku tondu rucio kungitwika ati gutina ikara wega umuthi rucio rwaku ndure ciwa naruo. No andu makuona mona wi sawa wi busy wi sawa wi chonjo. Yes. roho moru muno ucio tiga andu matindaga magithie kuhuhwo makagwa ukagwa ucio niguo roho ria muru pio
Ucio spirit ĩrĩa njũru biũ tiyo yako uo ngwĩre na wĩna andũ aingĩ ũkorwo na andũ aingĩ yes na rĩngĩ ũrabatara tu gũtuithanio weheranĩrio umenye ũrĩa kwaria na Ngai waku kwanja wambe umenye atĩrĩrĩ you are stagnated yes kĩrĩkĩo kĩndũ kĩa mbere na andũ aingĩ matimenyaga tondũ ikaragwo kaiga atĩrĩrĩ ũndũ niĩ ndĩramenya in the next 2 or 3 months ũgũkorwo wĩ sawa nĩguo wĩciragie ũgekora rĩu kwanja wambĩrĩria square one nĩho wambĩrĩria yes nĩ wega mũndũ gũikaraga akĩmenya tondũ kwĩ andũ nao me ũhoro ũcio kwanja wa kũhuhĩrĩria nginya mbarathi mũikũrũko wanyita yes kana kĩndũ gĩkuũ ũkonaga is dead nĩũramenya piũ nĩ gĩkuũ mule dead mule no ũkagareke tuhuhĩrĩrie miracle yahota kũ happen ũcoka ũkaigua atĩrĩrĩ kaĩra kau karĩire mũgũnda wakwa niĩ ndĩrakwaria ũhoro wakwa na nĩ karĩire nginya ngari yakwa na mũico katigire itarĩ ona kĩ nginya ngari ĩrĩa ndathiaga nayo ndendirie njũĩ ngũboost kawĩra kau nĩgetha kanji no gũkona kĩndũ gĩtagwo ũkĩnya gũteithie ũhote kũmenya the size of times ũhote kũmenya kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ mahinda na dalili cia mahinda na marauga atĩ dalili ĩno ĩrakwĩra atĩa dalili ĩno ĩrakwĩra ũthiĩ thibitarĩ dalili ĩno ĩrakwĩra atĩa dalili ĩno ĩrakwĩra ũthiĩ chemist ĩtagwo chemist kana chemist nĩ chemist ũthiĩ kũu ũgetie ndawa ndũramenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ũkũgũra no rĩu kwĩ andũ by the way mũrimũ wothe nĩ gwĩthondeka no karora matiumĩraga mũrimũ wothe nĩ gwĩthondeka no wakoragwo arĩ busy ũrĩrĩria nĩ wega kũrĩrĩria atirĩ bata by the way tarĩ na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ ona aitũ nĩ moraga wakora atĩrĩrĩ ĩyo daimon ya stagnation nĩ njũru mũno tondũ daimon ya stagnation nĩ kuonagia atĩ yambaga ĩgakuonia atĩrĩrĩ atĩ haha rĩu nĩ kumĩra we wona tweka ũũ maũndũ maitũ nĩ meka atĩa nĩ magĩra mahingũka na wĩna kaũndũ kangĩ ũrageretie bado ũgastagnate rĩu ĩgakwĩra rĩu haha nĩho ũkarega gwĩka due diligence gĩtiguo ũkarega kũũria ciũria gĩtiguo we ũgatoboka kuona magũrũ maya Mary ũgatoboka kuo na nĩ wĩragwo ndiandĩko yamba gũikio kamũtĩ we nĩ watoboka ugaga mũtindu kũu wĩ wika mũndũ kĩgũteithia atĩrĩrĩ caitani akanyita ngiri ciaku 500 wanyita kana milioni yaku rĩu gũkũ ũrĩtinda wahũrĩra mũndũ akwa ndĩ haha DCI nĩkĩ ũreka agakĩrĩ kamũndũ kangĩ karatũire gũkũ kanjiĩte milioni 2 kĩnya nĩ gakũnyenderia plot rĩu nĩ stagnation nĩcio ũrakinyĩra nĩ stagnation wanyita tondũ mũndũ ũcio anyita mbia cia guoha na ndũĩ kana nĩ ũgaciona kana nĩ ũkahota ona gũthũkũma mbeca icio ta icio rĩngĩ you even don't know you are not sure andũ nĩ mastagnatĩte kaigua mũndũ akwĩra niĩ ngĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo breakthrough because after all ũngĩgĩa rĩu na ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ wĩna daimono ya stagnation there are ways rĩu cia kũmenya how you are going to go around it and maneuver wanyita nĩ ũmenya no nĩigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ ndageretie maita 7 kũiga biacara na ti ĩmwe akwĩra ngĩiga yakena andũ mastagnatĩte gũstagnate tarũ ta njĩra atĩrĩ ta imagine tandũ tarĩa ũiguaga atĩ mũndũ arathire na aragũra mũgũnda na aracoka mũndũ ũcio by the way araka ũkaiguaga akĩte nyũmba ya milioni 15 ũgacoka ũkaigua thirikari na kĩrĩa na nginya ũkĩigĩrĩra ihiga rĩa mbere ihiga rĩa mbere ũguo ũkĩigĩrĩra kata thirikari nĩ yoĩ tondũ wa rĩrĩ handũ hau hokĩte andũ na magaka nginya kĩndũ gĩtagwo police post o hau sifo mũrĩ onake kũu thirikari nĩ yoĩ nginya ũkĩigĩrĩra ihiga rĩa mbere mũgũnda ũkagũra milioni 2 ũgacoka ũkaigĩra milioni 18 cia nyũmba ũgacoka ũkaigua thirikari ĩkiugaga mũgũnda ũcio atĩ warĩ wa kũrĩithĩria ngũrwe no nginya nyũmba imomorwo au ti ũndũ ũngĩ no nginya imomorwo na imomorwo ndaibajiri nũĩ rĩu kũu ũngĩgwĩta atĩa ibwathani ũngĩgwĩta atĩa nĩ igua ũkorwo wĩ stagnant you were doing something wika ũndũ ũrekaga no nĩ zero that is stagnation no nĩ zero
na mono ti atigidai mo ya kuhuho asa yo ni rabatara wambe wimenya mundu ikare itaka mucemanio we urangie ciuria here ni there tondu ungimenya maundu maingi maria mathiurukiirie andu na makoma maguthiurukiirie na ndukanagiria ati ugie ati I'm covered by the blood of Christ. Yes you are. Yes, everyone is, but no kiuria kiria kinene ni uramirutithia wira na ndurahota kumirutithia wira tondu tugaga uguo na kanua kuga na kanua ni undu umwe akuga ati wi muhonoku no undu ungi tunakuga ati daimono ya stagnation ndingi gukora ndakora andu aingi mathiniire kanitha-ini yenda wika ngikwiraga uguo tondu woka wa discover wina daimono ya stagnation ri uthinira kuu Kau kira kenini ona kiu kira go stagnatithia kiu nikio ole kwa no stagnate ile kwa gitwara ko mazigita they are stagnating there kwa go thie ningi na kio gitwara ukorwo wina munafiki ri munafiki ni muhujia wanyu munafiki uthio muhingo kire ngoro mutapeli koni mani yes tari kindu ate gukwenderia githino maguta iga ria roragite Goliath kihato uthio kahate daimono yo iku agatĩria ati ararutire Israel na agatĩria njete haha githunguri na warenjire agatĩria ngurane ka Israel acoka gakahua na kawaya karia gakiria gakwire riu gwakirema ũguo ri ukirutwo ki Johana urundwo thi umotwo Rayo stagnate properly. Proper. Yes. Akurio ngithie kanitha kaigua muhunjia nyita kwirago no gure ng'ombe. Akwirago urehe mbia. Aguo kumuria uramurutira mbia icio ku. Aguo kama ukuoni uria urionaga mbia. Wamwira uria we uragieka nginya uti handu ngiona muico wa mweri ni uragieka nginya ungiruta mbia cia kuria kanyumba ku karia ukomborete. Naguteithia na kana school fees kura na ikura gicagi-ini kundu kwega maithe ndano na makanitha ukaigua mundu ucio andu acio manyitana magurira mundu ng'ombe kana mamuthomithiria mwana yes anyita no gwi kanitha nginya mukiingira uguo mutungatiri uka kunyita microphone uguo rita ria mbere akwiragwo uririkane umuthi ni gwa gutaithia na thiku ici kanitha irataithia throughout ni macokire kuririkana tutionaga mbeca na muico wa mweri tondu tene taithia koragwo etereirwo muico wa mweri riu maramira throughout na waheo tondu ukiwe paper namba ya kanitha ugo stagnate tu utastagnate hata ukitoa hiyo angikorwo still ati ni urathie kanitha anga rucini ugathie etagwo ate huduma ino ya thaa mugwanja lunch wa prayer kuna morning glory lunch wa prayer na Sunday ugatinda kuu yes ukana guku hure biacara ta andu aria ngikwira gia gutwarira mutungatiri Aguo ukamwira ndarakwira nginya uria ungigura ndarakuhe business idea yes no wathi wamwira wina kabiacara uhingurite na gatirathi wega ino ni thi mundu agukwamba gukuonira guikara thi ino tondu maundu maku mahutha maria we thi ino ri ona Ngai ni mukwata guikarania nake wega aikorwo Judas cionire ciama ikiringwo no wendirie Jesu ri ale muraika ale murutwo ona nginya andu makiriukio na muriukania ni endirie muriukania endirie mira kwaka wewe ni nani endirie thimiti endirie mira kwaka ni Judas na ene thimiti urendia ona te andu makihunio ari oho yes akiona kairitu ka Jairo kakiriukio kahe ka mucie wa Naini akiona Lazaro akiriukio na macio mothe no na macio mothe no nire mutumia ora wauraga akihonio yes no nire Batimayo akiona ri kihingurwo maitho no nire andu ara mari na mangu na amani makihonio no nire muthuri ungi waturaga iria-ini ria Siloamu Judas ari kuma cio mothe Wajita onire mbia guthondeka na mira kwaka ihinda ria kesi ria kinya ri akiendia mira kwaka ihinda ria kesi ria arandire rorekanire isoni the mira kwaka so kesi ni hideous
Wewe ni nani? Ni nani? Wachana muno. Ndukae gustagirate. Na baita baingi stagiritaga no andu bara gustagirate. It's good sometimes to ukugea na discernment ukamenya maundu mamwe. It is good. Yes. No so kenu gagitura cia andu muno na thendi. Utie mundu taciendete. Ona mundu andike ndanaigua mukigu muno ri. Na ndu rugano ruheanagwo ri riu tiga Judas ri. Ni njiguaga he mundu hindi mukwageire ati na ngaragu yari nene muno ndu rugano ruheanagwo. Ngaragu yari nene muno bururi fulani. Na ngwicia ino anga bururi-ini wa Mugikuyu. Gukigea na ngaragu yari nene muno. Na kwagea na ngaragu iyo ri mundu umwe ri akiumagara guthi gwetha giaki gia kuria agicemania na mundu akimwira uria ngaragu inenehete kwao akimwira ri guko niguo kuhana ri nie no nguteithie na nguguteithia no ndu mwe nginya hindi ya mbura igeka atia igakiura mwende kuhanda akimurengera kanyoni akimwana kanyoni gaka kanyoni gaka uri kahinyaga hani wakahinya hanini gakarekia mucere anyita na akimuoni uria rikaga atia kahinyaga karutaga thani ya mucere makiamba makiria aicoka akiinuka nako gatianinire wiki gatianinire wiki ugathinja akahinguranirie kurora uria gathondeka au makihuta magikuara family yake